Guard your motives. God looks beyond your actions and examines your motive. Ndiũĩ kiugo motive ingiuga atĩa wega na Gĩkũyũ. Motive. Muoroto. Menyerera muoroto waku igũrũ rĩa maũndũ. Angĩkorwo muoroto waku nĩ Ngai akũhe ngari, ũhuragĩria andũ arĩa angĩ rũkũngũ, wĩna muoroto mũru. Angĩkorwo Ngai angĩkorwo Ngai nĩ arona ũramũhoya mwĩrĩ nĩgetha wĩinagĩrie arĩa angĩ, wĩna muoroto mũru. Guard your motives. Atĩrĩ ke, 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 kenore kenore one ĩyo kanitha. Ndĩthiaga paka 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 na ũgataima hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte thĩ na gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere nĩguo ũrahĩtũka. Ndũkũgĩa, ndũkũgĩa ũrĩrĩonaga na angĩ ũkauga Ngai tainema wa mũthũngũ na ndakwĩra ũgũtũra wĩinagĩra kũrĩa nĩgetha gĩthomo gĩathira o gũthiĩ. Ngai nĩ anjanjaga muoroto. Ũrenda gũtonga nĩkĩ? Nĩgetha andũ aitũ othe manyinamagĩrĩre. Ndũkagĩa. God judges motives. He sees beyond your actions but judges your motives. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai nĩ Ngai nĩ aroraga muoroto. Ũrenda gwĩkĩrwo ũguo nĩkĩ? Ngai ahete Penina ciana, no muoroto wa Penina ndwarĩ gwĩtwo mami mwega, warĩ kũiguithia Hana ũru. Ĩra ũcio ũngĩ muoroto waku nĩ ũthere. Mwĩre Ngai akũrathime. Guard your motives. Bwana Yesu atukuzwe. Guard your motives. Reke ngwĩre ĩĩ ĩĩ. Niĩ kĩmũndũ kĩu yani nginya nĩ ũrerirĩria ona kaba ũhikio nĩ mũndũ mũru atĩ tu andũ mone nĩ warehwo haha wĩke ũhiki. Niĩ ndikwenda kũmenya ũrĩa kĩhana, reke ndĩgĩtĩkĩre. Ĩĩ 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 a Florence acio maugaga ndingĩhika nĩo makanyinĩra harĩa mũhiki witũ mũhiki witũ. Ngai akona muoroto waku. Yani ona no wĩingĩrie irima nĩ ũndũ wa muoroto. Yani nginya no ũhikĩre mũndũ mũrwaru nĩ ũndũ wa muoroto. Yani nginya no ũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ magego. Uu kamumuthe. Niĩ ndĩkũmuoya ona atarĩ na magego. Reke anikicage ngaigua tarĩ gacau. Ogetha ũturie andũ arĩa angĩ. Ngai ndakahe mũndũ kĩrathimo nĩgetha aturie andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo wĩriragĩria Ngai akũrathime nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtuĩke mũigua kũrĩ andũ arĩa angĩ, sahau kabisa. Your motive had to be clear. Niĩ nderaga Ngai rĩrĩa ũkahe kanitha ngateithanagia na andũ arĩa angĩ, na Ngai nĩ onete my motive was right. Ndarĩ anyima na ndarĩ aima acirika akwa na ndarĩ anyima cia gũteithia mũndũ. Ngai ndarĩ atũima because my motive was so clear. Bwana Yesu atukuzwe. Angĩ maimĩtwo kanitha nĩ Ngai tondũ eraga Ngai kenge ĩyo kanitha. Ngaka manyũmba na makoroba andũ nĩ makainamia. Kenge ĩyo kanitha. Ngamakama. Ndũngĩgĩa. Ndũngĩheo. But if your motive it is to serve God and humanity, no ũkagĩa. Ĩra ũcio ũngĩ muoroto. Number 4, number 5. Remain humble in every season. Wĩnyihie imera-inĩ ciothe. Remain humble in every season. Andũ arĩa marenda gũthondeka ngoro cia kwĩhoka Ngai itegũthangania no nginya menyihie imera-inĩ ciothe. Kĩmera gĩa kwaga wĩnyihie, kĩmera gĩa kuona wĩnyihie. Remain humble every time. Success should not make you proud and hardships should not make you bitter. Magetha matibatiĩ gũgwĩkĩra mwĩtĩo na kwaga gũtibatiĩ gũgwĩkĩra ruo. Rũhuti ũcio ũngĩmwĩre ciugo icio, mwĩre magetha matibatiĩ gũgwĩkĩra mwĩtĩo na kwaga gũtibatiĩ gũgwĩkĩra ruo. Kũrĩ andũ magĩaga magetha mwĩtĩo ũkambarara, ona ndekũhutania na andũ, ndekwenda gũikarania na andũ, macabi mothe magekĩrwo guoko kũmwe, na ndiũĩ nĩkĩ andũ thikũ ici magĩa tũindo tũnini he kĩndũ maraiga guoko ũũ, na walking style ĩgacenjia, wona nginya mũndũ tarĩ mũkuhĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Na nĩ tũbeca tũnini mũno, ũkona mũndũ nginya nĩ anjia gũthiĩ ũũ na nginya mĩario ĩgacenjia atĩ mũrĩega Ngai no amũmenyereire. Na mũndũ ũcio tene ena thĩna araragia ta John wa kĩgoco haha, no tondũ Ngai nĩ amwambararia hanini nginya mũthiĩre ũgacenjia, nginya tũkurubu twa kanitha agathama ka andũ arĩa maroneka ta atarĩ a level yake. Niĩ ngenagio nĩ Mobam tondũ no ngĩcemania nake na kũu no wĩcirie nĩ mũndũ ũtarĩ nginya kĩene, tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte. No mũngĩcemania athiaga Mobam werekanagio ũguo nĩ ũrĩ wona nguo ona ndũngĩmenya kũrĩa athiĩte ona we nĩ kĩ mũndũ. Niĩ nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa menyihagia ona Ngai amambararĩtie. Andũ acio nĩ mathondekete ngoro ya kwĩhoka Ngai mategũthangania. Remain humble in every season, remain humble. When you are blessed, humble. When you lack, humble. No ũngĩ ũngĩaga ũcoke ũtonywo nĩ ruo, nĩ ũkaga andũ a gũgũteithia kũgĩa. Ona ũtarĩ tiga gũtuĩka bitter. Wena arĩa harĩa megwĩtwarithĩtie keki na Reverend Joy ekwendaga mono nĩ TV. Tiga bitterness. Bitter people will end up badly. Andũ bitter marĩkagia ũru. Bwana Yesu atukuzwe. Andũ bitter, ruo ruo atĩ we nĩwe ũrenda gũkorwo ho, arĩa angĩ meho. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ nĩ nyonete andũ matwarĩtwo thĩna-inĩ nĩ bitterness. Hihi niĩ ndaga gwĩkĩrwo ũguo nĩkĩ? Niĩ ndaga gũkorwo ho nĩkĩ? Niĩ nĩkĩ gĩatũma ngorwo ndinoneka? Waga tiga bitterness, na wagĩa tiga mwĩthũnũro. Ĩka atĩa? Wĩnyihie na ũteithie arĩa angĩ magĩe. Rĩu tondũ twateithia Rahabu akagĩa rĩ, nĩ gũthĩna twathĩna? Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ gũthĩna twathĩna? Nĩ mũndũ ũngĩ twatindĩka ehere, tũgucie ũngĩ raini ĩthiĩ ĩgĩkaga atĩa? Ĩra ũcio ũngĩ, tindĩka raini ĩnyihe. Ni kumaliza, ninamaliza. Nilisema tutakuwa tunamaliza saa 8 na nimepitisha, no nĩnjũĩ nĩ tondũ wa hau ha gakeki. Number 6, be dependable in every assignment. Creating a heart that can fully trust in God. Be dependable in every assignment. Tuĩka mũndũ ũngĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa aheo. Be dependable in every assignment. Werwo Mama Ken, tongoria atumia aitũ, be dependable. Bwana Yesu atukuzwe. Karanja mamwe haki mwerwo, lead our youths, be dependable. Mundu dependable nĩonekaga nĩ arĩ ngoro ĩhokete na ĩgetigĩra Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Bishop Ben, tongoria andũ aya. I must be dependable in my assignment. When you discharge your duties faithfully, God will surely bless you. Bwana Yesu atukuzwe. Andũ angĩ maheagwo handũ ũkona hau wamũtwara ndekwĩhokeka tondũ ndehokete Ngai. Mũndũ wĩhokete Ngai eroragĩra mũhothi wa cirika ake e haha ũguo, aũcũthagia atĩa e haha, tondũ nĩ ehokete Ngai nĩ ekũmũrathima beyond mũhothi ũrĩkũ, mũhothi ũcio. Yeah? Just look, ũrahe mũndũ ministry ya youth haha, mbeca cia yuthi handũ acirore ũũ agacikora harĩ kwaga gũtuĩka dependable gwa kweheria in your mission. Being undependable ina irũngũ ĩkweheragĩria wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire. Ndakũne cũcũ acio ũmatongorie, wĩhokeke nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Be dependable in every assignment. And finally, finish what God has started in you. Finish what God has started in you. Rĩkia karũgendo karĩa mũtonyete na Ngai. Andũ amwe nĩ maranengerwo rũgendo nĩ Ngai makarũrengera gatagatĩ tondũ matiramwĩhoka. Wa bata Ngai akũnengerete ũtungata nĩgetha ũũrĩkie. Ũngĩũrengera gatagatĩ nĩ kuonania ndwĩhokete Ngai ũcio ũkũhete wĩra ũcio. Finish the good work that God started in you. Mr. Charles, tongoria athuri. Ũrĩkie wĩra ũcio mwega Ngai akũheire. Ũngĩtiganĩria gatagatĩ nĩ kuonania ndwĩhokete Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ mũndũ wokire haha akĩnjĩra, "Bishop, nĩ wanjĩka ũru mũno tondũ ndungatĩte na hinya mũno, no rĩrĩa ũracaririe andũ a gũthiĩ gũcera State House, ũrakuire nene, ũrakua ndũng'ũ, ũrakua Mr Charles na mũtumia wake ũmwe, nĩ angĩratigirwo niĩ ngorwo hau." Bitterness ĩgiragia ũrĩkie wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa kaĩ. Mr Charles aciarĩtwo agakua atarĩ kĩrathi kĩrĩa waire karĩ o we. Rĩmwe waga gũtonya handũ, tiga kũremagwo nĩ kũrĩkia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩu rĩ. Cikũ ndũtangathaga JCM TV, nĩ Nyambura ũtangathaga, no ngamwagĩte kũruta wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo tondũ ndũrĩ ho rĩ, ti kuga ndũkũrĩkia ũrĩa wetĩire. Finish the good work that God gave you. That means you trust in God of the calling. Ngũrie, to tiwe wahunjia rĩ, ndũnarathimwo? Eh, to tiwe wahunjia rĩ, ndũnarathimwo? To tiwe ũhoire ciana rĩ, mobamu rĩ, ndũnarathimwo? O mũndũ nĩ arĩkie wĩra ũrĩa Ngai ekire atĩa amũheire. Ke ngũthomere haha nĩgetha ndĩmwĩre mũrũgame. God is not searching for the most talented people. Athikĩrĩria na mũthikĩrĩrie wega na Gĩthũngũ, atĩ Ngai ndaretha andũ arĩa mehetwo iheo mũno. God is not looking for the most talented people. He is searching for faithful hearts. Ah, nĩ kũrĩ andũ maranyita ũrĩa ndĩroiga. He is searching for faithful hearts. Make it your daily desire to obey him and trust him sincerely. Obey him completely and serve him faithfully. As you do so, he will shape your character, deepen your walk with him and entrust you with greatest responsibilities for his own glory. Reke njarie, reke ndarĩrie na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa Wakamau. Ngai ndaretha andũ arĩa me iheo mũno. Nĩ kũrĩ andũ me iheo mangĩhunjia haha hauma mwaki niĩ njehere, no at a certain point makaga wĩhokeku. Ngai ndangĩmehokera kĩgongona gĩkĩ, tondũ angĩmehokera kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩacenjia, gĩtuĩke, gĩtigũtuĩka kĩgongona gĩa kũiguanagĩra tha, gĩgũtuĩka njũku. Kũrĩ andũ Ngai angĩenda kwĩhokera ministry, no akarora akona aya nĩ megũcenjia their motive mathiathia. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai ndaretha andũ arĩa mena iheo mũno, atĩ wĩcirie Ngai arenda kũhũthĩra andũ arĩa mena iheo mũno. Ngai aretha ngoro njĩhokeku. Icio nĩcio ekũnengera kanitha, icio nĩcio ekũnengera biacara, icio nĩcio ekũnengera family, icio nĩcio ekũhe mbeca, tondũ nĩoĩ wĩhokeku wao nĩ ũgũkinyanĩria purpose ĩrĩa enayo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Athĩkĩra Ngai without conditions. Gwĩ kwega na gwĩ kũũru, continue being faithful, and within the time Ngai nĩ egũgũthondekera your own character. Ithuĩ amwe tũkĩambia kũhunjia, we did not have characters. Tũtiarĩ na character tũkĩanjia kũhunjia. Niĩ nĩ ndirikanaga ndamũrwo Gatũndũ, ndonire mũndũ andĩka Facebook, "Ngai mamũra comedian." I didn't have a character, but because of serving God faithfully, he has made a character that suits me. Ndũkũhana ũrĩa ũhana nĩ tondũ wa we kwenda gwathĩkĩra Ngai na gũtwarana nake na ũriku wa maũndũ nĩguo gũgũthondekera character. Ngai acoke agĩrie rũgendo rwaku we nawe gũtwarana, na rĩa mũico akwĩhokere maũndũ mangĩ manene, ti tondũ waku, nĩ tondũ wa ũgoci wake, nĩgetha andũ meranage wĩhokeku wake he handũ wa mumĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I bless you all in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Simameni kwa miguu zenu. Ĩra ũcio ũngĩ, "Nĩ ngwathĩka, nĩ ngwĩhotha o kwĩhotha na maboko-inĩ maku na ndũrĩo, tondũ tũrĩte no gũtũra." Ũrĩ Ngai, oe Ngai. Ũngĩtarwo nĩ ihuhũkanio cia thĩ, ũtĩĩkĩtio gũtĩĩka. Mũthera we mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Nĩngwĩhotha, o kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩo. Tondũ tũrĩte no gũtũũra, wĩ Ngai, oe Ngai. Ndũngĩtario nĩ ihuhũkanio cia thĩ, ũtĩĩkĩtio gũtĩĩka. Mũthera we mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, nĩ tũgũkũgatha mũno Ngai withe witũ nĩ tondũ wa wega waku ona tha ciaku Mwathani. Nĩ tũkwĩhotha o kwĩhotha moko-inĩ maku na tũtũre oho, tondũ we ũgũtũra ũrĩ o Ngai na ndũtoragio nĩ ihuhũkanio. Ngai witũ, nĩ tũgũgũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ ũtũthengerie ngoro ya Petũrũ ya gũthangania na kũrekea wĩtĩkio witũ. Tũtikaire wega ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, no no tũgwĩtĩkĩtie. Tũgũgwĩtĩkia kwĩ mbia na gũtarĩ, tũgũgwĩtĩkia gwĩ thayũ na gũtarĩ, tũgũgwĩtĩkia na tũkwĩhoke thĩinĩ wa kĩmera ona rĩrĩa tũkoima nja ya kĩmera. Tũmbĩre ngoro citũ cia gũgwĩhoka. Andũ arĩa makwĩhokaga nĩ ũmerũhagĩria hinya. Nĩ ngwenda gũgũthaitha Mwathani Ngai wa igũrũ, atĩ korwo nĩ kũrĩ ngoro gũkũ iguĩte gũtiganĩria rĩu, korwo kwĩ ngoro gũkũ ĩnogete na ĩkaigua ta ĩtangĩenda gũthiĩ na mbere, Ngai witũ mĩerũhĩrie hinya angĩkorwo nĩ ĩkwĩhokete ĩtegũthangania. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ, Ngai wa matu-inĩ, ũragerera ihinda rĩake rĩa thĩna, ũragerera ihinda rĩake rĩa ndwari, ũragerera ihinda rĩake rĩa ũkĩa, Ngai mweherere matũ-inĩ make atĩ nĩ woyanaga rita rĩngĩ nĩgetha mbie gũkwĩhoka na njĩra nene mũno. Ngũhoera andũ aya makiuma na mũrango ũyũ mathiĩ makiugaga o ũrĩa gũtariĩ, nĩ ngwĩhoka Ngai ahe kana nyime, no ngũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Iburahĩmu nĩ akwĩhokire mũno, na rĩrĩa wamwathire ũkĩmwĩra oime kwao, ndakũririe ũranjĩra nyume gwitũ thiĩ kũ, no we ũgĩatha makinya make na ũkĩmũtongoria na ũkĩmumĩrĩria kũndũ nginya athire agĩgwakĩra kĩgongona. Ndagũthaitha Mwathani, andũ arĩa matarona njĩra wega, ndagũthaitha ũkorwo nĩwe ũmatongoretie, ndagũthaitha ũkorwo nĩwe ũmanyitĩte moko mao, ndagũthaitha ũkorwo nĩwe ũrathĩrĩria magũrũ mao nĩgetha ũkamaumĩrĩria handũ. Na ndagũthaitha watua kũmoimĩrĩria, moimĩrĩria handũ hena wariĩ, moimĩrĩria handũ haraganu, moimĩrĩrie Ngai wa matu-inĩ kũndũ matakona ruo rĩngĩ na kũndũ matagũcokera kĩmera. Twerwo ciugo nditũ mũno haha nĩ pasta baba, atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩiganĩtie gũtũherithia, nĩ wĩiganĩtie gũtuonia ruo, nĩ wĩiganĩtie gũtũcambithia na gũtũhũra gĩcamio. Na tondũ Mwathani wanatũhũra gĩcamio, twererekete tũkoima njĩra-inĩ ciaku, na rĩrĩa twacoka njĩra-inĩ ciaku na twarũngĩrĩra tũkona ũgĩtũrathima. Ndagũthaitha Ngai, andũ aya ũmacokie njĩra-inĩ ciaku na ũhoreri nĩgetha ũmonererie njĩra. Nake mũndũ wothe wahĩtirie njĩra nĩ tondũ wa ũremi wake na kwaga gũgwathĩkĩra, Ngai ndagũthaitha mũrekere, mũrekere Ngai witũ, mũrekere ndagũthaitha, nĩgetha acoke njĩra-inĩ ĩrĩa wamumagaragia ũkamũtwara wega, nĩgetha acoke njĩra-inĩ ĩrĩa wamuonagia ũtheri ona gũtumanĩte. Ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, mũrekere. Nĩ tũgũgũthaitha mũno tondũ nĩ kũinũka tũrainũka, atũtwarane hamwe na ithuĩ tũtikone ũru barabara-inĩ, mĩĩrĩ itũ ndĩkanarogotwo njũĩ-inĩ ona kana mĩtitũ-inĩ. Ngai wa matu-inĩ, angĩkorwo nĩ tũgakua, tũgakua tũkũrĩte wega, tũkũrutĩire wĩra na tũigananĩirie matukũ. Ũgatũgetha o ta ũrĩa mũrĩmi agethaga ngano hĩndĩ ĩrĩa yakũra. Ngai ndagũthaitha andũ aya matigacemania na mĩtino, arĩa megũthiĩ na ngari, arĩa megũthiĩ na bikibiki. Arĩa megũthiĩ magũrũ, Ngai othe ũrĩtigĩrĩra o mũndũ nĩ aikarĩra gĩtĩ gwake mũciĩ. Na nĩ njũĩ ngumo na ũgoci ciothe nĩ irĩgũcokerera. Ngai witũ, ndagũthaitha, andũ arĩa othe magurarĩte ngoro nyũmba-inĩ ĩno, kana mũndũ wothe ũratwĩrorera na nĩ agurarĩte ngoro, Ngai ndagũthaitha, ngoro ndihangie ciohe. We nĩwe wohaga nguraro, we nĩwe ũtũmaga mũndũ akona ũtheri rita rĩngĩ, ona nowe ũgiragia maitho ma mũndũ maithori na ũkamariganĩrithia ruo. Ndagũthaitha wĩke guo gũkũ. Ndagũthaitha Mwathani, tondũ we nĩ ũrũgamagia mĩciĩ, ũrũgamie mĩciĩ yothe Ngai ũrona nĩ ĩrerereka, ũrũgamie mĩciĩ yothe Ngai ũrona nĩ gũtonyete heho, ũrũgamie mĩciĩ yothe Ngai, tondũ we wonaga kũraihu. Mũciĩ wothe ũracũthia mbere ũkona ndigano, Ngai ũromĩrũgamia o tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima andũ aya no meke wega. Nĩ tũkwenda Mwathani kũhoera ngoro ciothe.